Hellen Muthoni nĩarakorirwo agĩtiga mafans ake mena Kîmako na oho mena ciũria nyingĩ mũno thutha wake gũkorwo akĩrekereria mbica aihũrĩtwo nĩ maithori maingĩ mũno, ahotetwo nĩ maithori. She was in deep tears na mafans ake maratigwo makĩyũria karĩ kĩ, why is she in tears, na marakorwo magĩkĩmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na Hellen Muthoni nĩarakorirwo agĩconfirmĩra mafans ake gĩtũmi kĩa maithori maya make, akĩmera ti ũndũ mũũru aca, she was just ministering. He kũndũ ara-invitĩtwo kanitha na gakiuga during the prayers, during the intercession, makĩhoya praise and worship, nĩguo ke ararikire mahoya-inĩ na arakĩhotwo nĩ maithori o arĩ o mahoya-inĩ, na koguo ti ũndũ mũũru, nothing happened to her, ti ũndũ wa kĩeha aca. Na in fact akiuga it was a beautiful Sunday, agĩtungata na kũhoyanĩra na ashirika a kanitha ũrĩa arakĩ-invitĩtwo mwena wa Ngong, ũrĩa nĩ minstrel worship ministers. Na this is what she shared, akiuga it was a beautiful Sunday afternoon in the presence of God. Thank you so much minstrel worship ministers for the invitation Ngong. Na arakĩacua mafans ake atĩ she was deep in prayers, na koguo maithori make ti maithori ma kĩeha aca, nĩ maithori e mahoya-inĩ, na mafans ake marakĩgĩa thayũ. Na oho kũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo akĩmaconfirmĩra atĩ ti ũndũ mũũru ũramũhanĩkĩire aca, ti maithori ma kĩeha kana ma ruo aca, she was just having a prayer moment e mwena wa Ngong kũrĩa arakĩ-invitĩtwo kanitha. Na oho marakĩgĩa thayũ rĩu kuona atĩ Hellen Muthoni is okay na ti maithori ma kĩeha. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.